Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gathe ya rekio, utuhoere. Hamaritwa ni Mama Kefibi Mkatoliki. Welcome to this channel. Area ekure hagira madhomo mambedha mao mudhenya na rudhiyomi rwa gikoyo na gidhweri. Rudhari rwa dhashiagai, rudhari rwa Maria Mutheru, mikire yodhe. Rothario rwa maruo mugwanja ma Maria Mutheru na Rothario rwa muraika munene muraika Mikaeli. Ni hari tutorials cia kuhoya Rothario icio ciothe na maundu mangi mwanya mwanya megie kanitha witu wa Gatoliki. Tuguthoma mathomo ma mitha kiumia kia 24 kia mwaka twi mwaka B. Yedomo kia bere, Isaia kukia 55, mwaru wa 5, ginya keda. Udhoma kuma muradhi Isaia. Mwathani Ngai agunulite guto, na nidire damurema, ona kana ngacoka na thutha. Andu aria ahuranire, ni kuhutata damahutateire mahure. Ona momakai makwa, Gimao gukiria andu aria mamunyaga nderu. Ndigana kuhitha uthio wakwa ati niguo ndigaconorithio kana ndige gutuirwo mata. Nigukorwo Mwathani Ngai niwe ukandeithia. Na tondu ucio ndiconorithitio. Ningi ni tondu ucio ndumite uthio wakwa uikarage umite o ta ihiga ria nyaigi. Ngakimenya ati ndigaconorithio. Ningi we uria unduaga muthingu e hakuhi no ugagitetania nani. Niturugamei ithueri hamwe. Ningi uria ukunjirithia niwe uriku ta ni agiokoke anguhiririe. Atiriri Mwathani Ngai niwe ukandeithia no ugakindua mwihie ciira-ini. Othe ni gukura magakura ta nguo mathire fiu ta nguo irikite ni memenyi. Icio nicio ciugo cia Mwathani Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo ni thaburi 116 mwaru wa 1:2-3:4-5-6-9. Icokia ni ndigendaga ndi uthio-ini wa Mwathani. Ni ndegendaga ndi uthio-ini wa Mwathani. Ni nyenda Mwathani. Tondu ni aiguite mugambo wakwa agakiigua ngimuthaitha kuona ni anyina merirye guturi tondu ucio matuko makwa mothe niwe ndirire thathayagia. Ni ndigendaga ndi uthio-ini wa Mwathani. Nderigicirio ni mireto ya gikuo. Nganyitwo ni matio ndioko ya kwangoma. Ni ndonire mĩnyamaro ona kĩeha. Ngĩkaĩra rĩtwa rĩa Mwathani. Ngiuga atĩrĩ, ĩ Mwathani, ndagũthaitha atũra muoyo wakwa. Ni ndigendaga ndi uthio-ini wa Mwathani. Mwathani re ni muma ando na
ne modingu eni gai witonewa mada mainge mada nine ame nyagirira aria matare oge neko hinyona inyetio nake aleke honokia nindige dagadi odhioine wa mwathani amue mwathani ne odharite moyo wakwa wakwa gwege kuo oga kiria maitho makwa maithori na ne ogiretia magoro makwa maigorwo nindigendaga ni uthioine wa mwathani o maborori-ini maria me muoyo nindigendaga ni uthioine wa mwathani nindigendaga ni uthioine wa mwathani githomo kia igire Jacob kä igire mwarä wa ikumi na inya nginya ikumi na inyanya uthoma kuma marua ma muthure Jakobu ariå a ithe witå gå kä rä na umithio å rä kå må ndå angiuga atä arä na wä tä kio no ndarä na ciäko njega ekaga wä tä kio å cio wakä hota kå må honokia mwarä wa ithe witå kana mwarä wa ithe witå angä korwo arä njega na agä te irio cia kå rä a o må thenya o må thenya rä na å mwe wanyu amere atä rä thiäi na å horo må gwote mwaki na må karä e må hũne na ndamahe indo iria mabatairio nä cio cia mwä rä gwä ka å guo rä kwä na umithio å rä ko å guo no taguo wä tä kio å tarä na ciä ko njega nä må kå guo mwene ä ndä hihi må ndå no kuga atä rä we rä wä na wä tä kio na niä rä ndä na ciä ko njega rä u rä kä nyonie wä tä kio waku hatarä ciä ko njega na niä rä nä ngå kuonia wä tä kio wakwa nä å rä a njä kaga ciä ko njega ciugo cia mwathani ngai arogatho niä rä ndä rwaga kwä goca na å ndå o wothe tiga o ndä gocire nä å ndå wa må tharaba wa kristo nä å ndå wa å guo rä maå ndå ma gå kå thä nä mambä two må tharaba nä guo mathengere na niä ngambo må tharaba nä guo ndä mathengere gĩthomo kĩa injiri nĩ Mariko kĩo kĩa inyanya mwarĩ wa mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja nginya mĩrongo ĩtatũ na ithano gũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko ũkumio kũrĩ we mwathani
Ede Yesu akiuma kou, ona aruto wake, magithi mishi ya Kaisaria ya Filipo. Na mejira, akiulia aruto wake atire, adoma aduaga o, makimwira atire, kuri moigaga niwe John Mubatithania, na kuri moigaga niwe Elia, na ningi kuri moigaga niwe umwe wa arathi. Agishoka akimuria, inyue muduaga o, na Petro agishokia uhoro akimwira atire, we niwe Kristo. Na ake ake makane matikere mudu uhoro wake. Agiteka kumaruta ate. Muru wa mudu dare higo atakona madhi na maige. Na alewo ni adhuri. Na sacerdoti ale anene. Na adekimarua. Na nige oraguo. Na dhudhu wa medhe nyaita to. Ashoke aliuke. Na guo uhoro shu ake walia ate kuhitha. Na ake Petro aki mutu wa radudu agiteka kumukania. Na ake aki ihugura. Na ona aluto wake. Agekania Petro akiuga atire coka na thutha wakwa Shaitani tondu ndwicirege maundu ma Ngai tiga o maria ma andu agicoka agita kirindi kiria kiari ho ona aruto wake akimera atiriri mundu ukwenda kunumirira ni erege na oe muto wake wa kwambiro anyume thutha amri mundu wothe wendaga guturia moyo wake ucio ni kurwo akorwo niguo na mudu wothe ukorwo ni moyo wake ni undu wakwa na waijiri ucio ni kuuturia akauturia ijiri theru ya mwathani ni twa ukumia we Kristo.